Omothe ndoka na ndire mukenu ndirenda kumenya niri ngingo yakirire mutwe maindia muigwe ongeraga gutemo maira ndiraigua ta ingikoma guku mucii uyu ni ruo ng'a witu ng'aci witu ui ndereba wa rori anene twaikania nianjirire nikiara ndekira ngingo maindia ona njike wega ikana uru no undu mondo inegene gukuria twikire irio maindia na niwe ate gwito tutirwaga tondona kenja mami uiye ni amukio omwe ng'a witu ng'aci witu uiye ndereba wa rori anene ikania nianjirire nikiana ndekira ngingo kwenda ujere mami ungimuria ki nigetha wiyande nja winyite mai ndi umurume no njiragwo ngakia itumbi riakwa ritigakwe no riu au ugerete mani urugite miaka ng'a witu ng'aci witu uiye ndereba riri anene twaikania nianjirire nikiana ndekira ngingo maindia Mathiu wakwa keregete kunjira kana ni ndadi wao kana niwe mwene mucii tondu warika kunegene ona ndumainage mutu karanjirire cagi uthitie mundurume ng'a witu ng'aci witu uiye ndereba wa rori anene twaikania nianjirire nikiana ndekira ngingo ciana ici gutio tangiruga ngima wira wakwa ni muthiru uria watumire ndithi uyu komboi ingiturira rindi nie ndi nguma kiria kiarire ndigire ugicokere nyumbu ng'a witu ng'aci witu uiye ndereba wa rori nene twaikania nianjirire nikiana ndekira ngingo maindia omothe nindoka na ndire mukenu wagaguthie nini nguthie okari makanyungagwa ngoro yakwa riu nie ngituite cira no nginya tumano kwenda guthira guthire ng'a witu ng'aci witu uiye ndereba wa rori anene twaikania nianjirire nikiana ndekira ngingo Uranje kane oruna ni omenye no gukakuria kuria thoro mucii
niende mondo na dire ndigituika Jesu Nwanyumire ayo Netwenda ona ziro Natukerero kanyi Mairi atengare wake nikiweriro Ndarige gukwalify mumia Ngora cianyithere taira Ketha kiugo gĩkĩ ngũmũe gĩkone andũ Numa ciaro kĩo magatha torona nyũmbũ Tondũ nyanja yanyu gĩkũyũ nĩ tigi arĩ mbeu Mene mene tekeri Kingi beri shasha Thinking